riria ririre ngimucenjia wi kindu kianjirie ndimwikire white ngimwikira white ndamucenjia bedroom ndarite pink thaa thita no igwa nitugukomete thaa thita kiundu gikinjira cenjia ikira white endona kuhana uru kiuga areke njenjie gukihane white ndakwa mwana ndamwikira white bedroom ndacenjia hana white mwana ucio athire uguo alafu mutumia no ngehota gutariria karuo kawe igua ndaikarite na ndeo mieri 9 ngioka kumuciara acokia njiki uguo ndaigua itabati in fact ndatuire ndetagia Ngai na hingo ciothe ndatetagia Ngai ndaikara nyumba ngoria niki giatuma no mwana wakwa wono ni ndendete mwana wakwa muno pole thina wari ati ni twathiru no nginya heo marwa nigetha mwitikirio guthi kwa borithi kiki nigetha mwitikirio guthi no ndari na ihinda iritu hindi yo baruthi tondu uracirithio in fact ndari njikirwo thiini to ni ugutariria uge mwana akuire niki mwana arari sawa mwana okwo ari murwaru abatie kumutwara thibitari so ni ndageragia kumera ndari murwaru mwana turari nake so guti mundu ungianyitire guti mundu aerewaga uria ndirauga ni ndeigire na ngithikando na ngira Ngai we niwe uria kurathire finally ni metikirire ni magiturekereria kiria ndirageria kuga ni uria taringi arataringi maririe ni mandeithirie muno ndiregaga no kwira mathire makiaria ngimenda gutuanini to no ni twakire na mwana nyumba kana ikorwo taringi oko ti uguo ni mageragia kunja taringi kwina mithingi miuru ku ndaikoragwo na ndirakirega no riu ri mundu ni akwira ria mwana akuire niki atangi akwirite mbere Mureli wa Farodhi wa Thayo TV, karibu sana haria hothe uri thiini wa Kenya. Ngeita maithori ngiuga well and good ni ndetikira rundi na thina ni uri ngienda gukwira ona we mutumia na niwe ruo rwa mwana please jokeria mwana wakwa tu ati ndigitie gweta ngwao ndigitie gukua mwire. Yes, hamaritwa ni Bishop Kamago. Na njitagwo Bishop Adonai. Ahunjia itiriria maguta. No ni matawa. Ithu twendagio rimu. Na ni urimu uratheka. Stress igathamira kwa mburi ukahata rucini. Agikwa ni family, I look familiar. Hau niho hageire na hijab kidogo tondu badala ya hikie ri thie gwake ri ni ndamuhirie agioka gwakwa ndaigua nginya mbura ikiura ngamaka ngathii ngenyitira he mundu yes abari yago uguzelema nini agejira kwenda kumbe ni urimu mwana guo kuma hau na hau fans ya Farodhi TV no ri mwire aria matare maingira please igira hau thiini wa Farodhi TV yes YouTube subscribe like comment no gekira gaka ni giteithagia muno phone hopo show magaso thank you. Mureli wa Farodhi wa Thayo TV yukia ngeithi cia komera hukweno haria hothe ratomukira wi Kenya undu mona thi yothe tugacokia ngatho ni gutwenda na ni kugerera gutwenda kuu kuratumire mutume to nominate tondu kwa mutitu eruragira utingihota ku nominate na gacokia ngatho nyingi muno kuri we subscriber witu fan witu mumemba witu na we turumagirira thi yothe we supportaga projects na programs iria tukurehangira cia charity tugacokia ngatho nyingi muno makiria na ndu akugerera support yanyu ni turanominatirwo nigetha tugituike agugitugwo ni Murori Gospel Awards jikitio category ni retwo Best Digital Personality of the Year ukijigeria kura nigetha ndahotane tu ndahotana naye no wahotana ukuhinya *483*733# o niguo ugwika nigetha univotire na kura yaku ni ya bata muno thiini wa kihitahitano giki maita maingi to uri ungihota *483*733# code wikire 702301 702301 *483*733# code wikire 702301 nigetha utikiria kura na no wega we uta subscribe ite utigiria no wa subscribe na muthenya wa muthe ndi na mugeni special muno makiria na
na actually no my cousin do gwito ne to ina by the way do mutuaga munyonaga uguo munyonaga tata gwito ta gutari tari interview joy asa ni hari undu ngi tui ona ni taru ica ikwende akirekeria rwimbo rwakwa ruo rwe riko ikuhuthagia andu a Ngai rwe riko ni roka no riu ri Kenya berezi umwe family ni at least tukionekana he hari tungiamba guthi agatunyita guoko we no agatunyita guoko riu koguo gutunyita guoko ni haku but then and my sister winaga ni umwe riu koguo na ndikire umuini no hari andu matema heru buda-ini twetagwo iburi riu ekire wega no ti muno twetagwo iburi riakwa na kandu ni waruigwa gwikirire niki muhuthagia andu a Ngai atiriri ndutigegwo nie ngire muini wibori ruhaha iburi riakwa tigaigwe renda inete wega ndwi niki muhuthagia andu a Ngai tigaigwe gwikirira thaa ici ndi muini muno no ndambire kuruta rumwe ngiamba kwihitha ngiona andu matina rwamukiria uria ndeciragia na ndendaga kuhiti ruru Sakirendi Ngora ngundida. Ndathe kerero ri ngiuga ndikaina no ti ati ndire muini. Nitwanyita na yega. Nyi ndi muini kirenda ndathe kerero ri kiona andu na matiri. Niguo ndahurirwo beats njega kwanja. Niguo thauti. Twa family tu thauti. Niona yakwa by the way yakwa in fact niyo njuru muno. No imagine cia thauti cia uri hana. I mean yakwa niyo njega piu. Thina wa family thauti yo ya wini. Riu no akimagine cio ingi uri kihana na no igwa ndo agari kuhiti ndo no na viewers ngiri no na miaka 6 Oguo ni ndambiri kuina miaka 6 mithiru yes riu karibu sana ugo wa Barothi wa Thayo TV tugeithie kugerera kamera no ke tukumenye Mwerori we haria uri ni njitagwo Tashi Prince muini wa nyimbo cia kugoca mwathani gospel nyinaga Gikuyu. Okay kana uguo ri Tashi Kristo igwa tari muthungu na iga wina Gikuyu marito maku ma Gikuyu no njitagwo Tabitha Gathoni ni wow wanyoike ngikonde wa Njoroge thaisi no Njoroge nikio rakiorota te guku ni ari ugaruga na thutha thukirikia tondu ini-ini we ne gubatara kuhe security njiganu ugithie gu perform ugathiaga nawe tondu akurekia na guku ini-ini ni kuritoi we ni ma riu ri Tabitha reke tukumenye ndoi riu andu mahota kuga haya ucio hana ni kanini ucio tita muhiku we reke tumenye ka background gaku kanini kuria ciarirwo ni njiarĩirwo Nyandarua County handu hetagwo Shamata ngarererwo ku ngathomera ku ngithi primary school gomeire primary riko etagwo Kaheho Primary School ngicoka ngithi secondary yario hau no Kaheho secondary ndarikia hau ni ndokire mwena wa Juja kwa wathire Kaheho University ndokire mwena wa Juja botige Kaheho village Kaheho primary aya Kaheho secondary na Kinangofu ne kwa heho ngiendareire na gukura ngioka Juja ku ni kuo ndathomire college yakwa wathomeire kuria NIBS kana ku Deacan College Deacan College uthomeire ki cosmetology wow riu cosmetology ndira na ki uthaka uthaka mwena uriku makeup ndo ikoragwo na indo ciothe uga cosmetology ikoragwo na ni uko gutuma uthaka wothe kila kitu okay warikirie mwaka uriku
kurekia college. Ndarekia. Karekire be gwaku. Are serious? Wait a minute, todo di my cousin ire no me adakire guku. Koguo ri ndeto ici ni jamia ne gacirorera. Gacirorera gwathire tana kinya riu ha kiria ha horo ingi wini na ki. Anyigereire de cukuru. Abotiki mwamenyanire atia? Akuonete ku. Kunyona nyoneire oku Nyandarua tondu kwende atumitwo wira ku. Kaheho. Uguo tondu kwende kuma kaheho. Ako ni thite college kana uthathiete? Hindi ndiathiete. Aya ko mwana itu no ari ha college. Anagire no sa. So uguo akuoneire Nyandarua okite ki wira. Okite wira. So tutaririe kahora. Twire ule gwathire. So rego ni hotwambanirie. Ne juwe ne engineer. Nemo ne contractor that is. Contractor uno me ne magitumagwo kundu kuingi. Ndio agitumitwo mwena ucio. Na agiuka tugikimenyana. Na ni hindi ngikirekia form 4 yakwa ngithi Juja. Akumanyire mutarikitie nginya form 4? Ndiareketie. Okay, gwa ni kahinda we. Kahinda toikarite. So ngithi Juja na hau niho wendo wake mateire tondu kaya na waragio ngimete form 4 tamburi ureke tudeki form 4. Wana rekiro injire college. Wena ndagithomire ndagire college ndairwo college. Ndu mani arekirio hatuke form 4. Kwithuka no wabigo cio wa wendo zarikithi high school. Uthino karagwo cio no yari ngirikiriria. No ahetukire kana ahetukiire. Ni kuri tofauti ya kuhetuka na kuhetukira. Ndahetukire no ti uria tariki ndakiendaga. Atari wendo. No uthire gukinya hari ugienda riu urorio ngurikia ri hike. Kigogo. Riu nake gukaima warikia form 4. Ndarekire wikare. Kana yakire ujire college? College ni ndaikirire. Riu hau niho ndakoreirwo. Wathomete mieri igana riu nigetha kwira ndienda tuikaranie. Ndathomete mieri 6 hau. To kothi ndoete yari ya miaka 2. Mieri 6. Watuikire convince ati riu mwambe muikaranie? Ni kuya kahinda no mwisho no toikaranirie no hindi ni toikaikarite ndani ruta mwaka cukuru. Ndatuire itua. Hara ndatuire itua. Ndaninete mwaka cukuru imagine so yambire nginya nyambe hithia ciari. Ndu ratutariria ugukinya hau tuike riu no iguithika. Andu enda ciari mamenye. Kuiguithika no me ni twakiaragia so obvious ni tandetikirite ukiuga tari ugo ikaraga kwi college ngiingira college ndaikarire hostel so ndaikaraga cukuru iyo kuma mweri wa mbere nginya ucio riu wa 10 yani ku ndarikirie mwaka nginya riu ngigithiri riu kuhika riu tagitutariria hau ni gutuika ati convinced go ni mwakiaragia egu convince ati riu ri hostel ri murari hagoro tumuro mbeca icio ri agei uikarage kwau wakwa ti wakwirire gwatigwa njirire kama tumambia cia hostel na we after we guthie ku ani no nginya no tagwa kwirire tondu akwirire direct ni amenya no uri tumage no nditumage ogwo niguo so uko movie atia ni ndoire kahinda guo tondu no menya riu ni itua ni wetikira so ni ndoire kahinda no mwisho no ndetikirire ngithi na tukiambia guikarania no na ciari ni ndamahenirie o moe ndi cukuru no riu ndikoragwo ku ni nguthie cukuru no riu kuinuka ndikuinuka o meciragia hostel uri cukuru nawe kama ma contractor oye nani gwakaga manyumba ati no hote nginya gwaka wendo the same ukigare contractor ndangeo ni mundu ungi ukiona reke thi kama mbaya walikia college wiko ndarikia college tho ndiamirekereirie wega biũ ndingiuga ndarikirie tondu ko ndakire cukuru ningiarikirie wega okay ndo riu ri maundu ma
turikagiriria biũ biũ ũrĩa ũngĩarĩkirie masters no rĩu rĩ ona kĩhiko ndũkũrĩ ona masters twĩkinya hau no ningĩ rĩu wega rĩ thaa ici angĩenda gũgũtwara nginya masters rĩ no ũhoti ndiguo so no akĩingĩra gwake na mwakĩambĩrĩria ũtũũro that's fine ũgũka kũmenya atĩa no wĩine kũina ntandaciarirwo nakuo tondũ nginya kanitha-inĩ ndatũire nyinithagia mawĩra ngĩruta mũciĩ no kũina arabu nona nĩngwĩra ta rĩngĩ mũciari nĩ nyendete kũina nĩ nyendete gwĩka gĩkĩ arabu nĩ ũramenya ndũciarĩtwo wĩ wiki so kwĩna ciana ingĩ na ciĩna mabata tawe koguo to nginya ũrorwo wĩ wiki nona hau ngĩaga kũhota ta rĩngĩ kũruta nyĩmbo rĩrĩa ndarĩ mũciĩ no ndoka gwake rĩ nĩ ahotire kũmenya kĩrĩa ndendete na ngĩkĩruta icio nyĩmbo nona alright so ahotirite kwamũkĩria ũndũ ũcio rĩu no nĩ ũkũina wĩ gwake na andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte ini mũno andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte kũhikia ini ndĩna nĩguo kũigua nĩ kũrainwo rĩ ngwamba kuria wega rĩgire no wĩini ũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka amwĩrĩgire atĩa gwĩtĩkia no nginya ngĩetĩkĩrire to kĩarĩ thĩinĩ wakwa in fact arabu nona nĩwe wandutire cukuru so no nginya ngĩetĩkĩrire gukorwo all right okay nginya ngĩetĩkĩrire wĩine that's good rĩu aya nĩ wagĩtuĩka nĩ wambĩrĩria kũina nĩ ũkuona wĩini ta ũragũteithia in terms of ũrĩa he kaũndũ mũndũ ugaga reke ndĩgeke no ũkaigua this is not the right thing ndinona directions njega kũrĩa ingĩinĩra kana nĩ wapikirio hihi weciragia ndingiuga ndapikirio ndeciragia tondũ mũndũ akĩingĩra hau akorwo na expectation cikorwo high mũno no oho nĩ ndamũkĩrirwo wega somehow nĩ manjĩtĩkĩrire no niĩ ũrĩa nda expectaga tiguo so wĩini-inĩ no nginya hakorwo na kĩndũ gĩtagwo patient nĩgetha ũkĩhote kũrũrĩra wega kana ũkĩhota gũgĩtwara harĩa ũrenda narua okay no ũcio wakũ inspire wĩini-inĩ nda inspire nĩ Jane Muthoni mũno ndũire ndĩmwendete ndũire ndĩmũthikĩrĩirie nyĩmbo rũrĩkũ rwake wendete mũno nyĩmbo ta ciake nĩ ciothe rũrĩa ũngĩtũringithĩria Ngai ndatũire gĩthĩi-inĩ kĩa mũtu hataga rũitĩkie nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu wĩnyume ndehikagĩra nyũmba ngarĩra ngathaitha Ngai mũhonia wa nyoni cia rĩera-inĩ na itithũkũma wow okay ndaigua nĩma nĩ akũ-inspire tũringithĩrie rwĩmbo rwaku rũmwe rũrĩa wendete mũno ndiũĩ na cigana sofa nyũmba ndĩnacio nyingĩ no ciĩ mabuku-inĩ rũrĩa ndarutire nĩ rũu rũmwe no reke mũinĩre ruo okay no kenanĩire kidogo Mwathani ũrĩ gĩtĩ-inĩ nĩ njũĩ ndũriganĩirwo nĩ kĩrĩko kĩrĩa ngoro citũ nawe ciaranĩire nĩmenyete mehia nomo mangĩtũma ithuĩ tũranwo nĩkĩo ndoka mbere yaku ngĩkũhoya niĩ ũtherie woi baba rigwo nĩ tha Ngai wakwa marĩa tũngĩkorwo twĩhĩtie tuohere na ũtũtherie Yohana mũini mũkũrũ rĩu nĩte mwaka kumambia kũina nĩ favor nĩ Ngai warũtungire kũgerera kĩroto maandĩko ũrĩa maũndũ marekĩka kana wĩ ũtungata kũgerera kĩ rwĩmbo rũu ndaikarĩte thĩ in fact ngĩciria no nyandĩke rwĩmbo so ndoire karamu mũini akiuga ndarĩ macani-inĩ ngĩtua ngĩigua Ngai anjarĩria ndarĩ toro ngĩrota ndarĩ bara ngari-inĩ ngari ĩkĩgũtha irima rwĩmbo rũkiuma hau ndanegenirio nĩ ũguo niĩ no ndaikarĩte nyũmba na ngĩigua kiũndũ gĩkĩnjĩra nyandĩke rwĩmbo so ndoire karamu na karatathi ngĩrwandĩka no ngũmakia ngwĩre rwĩmbo rũu ndarwandĩkire within 15 minutes ũguo rũflowĩte ũguo nĩguo rwaflowaga karatathi-inĩ so nĩ ta rwĩmbo rwa kũheo ngiuga maita maingĩ
Okay. Wow, that's good. Koguo riu ni urutire video? Ndarurutire. Ni ruika ikarangu riu YouTube. Channel yaku ita yote? Tashe Chris. Tashe Chris. Weciririe kwita Tashe Chris neke tondu maita maingi wini-ini wa Gikuyu ritwa Tashe Chris andu matingikuoya ta wi Mugikuyu. No ria Gikuyukio ni Mugikuyu rero ya rwimbo rwa Gikuyu. Niguo. Ndarihũthĩrire nĩ tondũ ndonire rĩtirĩ na andũ aingĩ nĩ rĩtwa unique. Tondũ wĩini-inĩ ndirona tarĩ wega kũhũthĩra marĩtwa yani tũhanane na mũndũ. Ndahũthĩrire rĩu tondũ ingĩahũthĩrire Tash tondũ ndakwa njĩtagwo Tabitha nĩ ingĩahũthĩrire Tabe kana Tash rĩkorwo rĩna andũ aingĩ. Ndahũthĩrire Tash. Alright, that's good. Na nĩjua nĩ rwagĩka wega mũno. Nĩ rweka wega rĩu. Rĩu ũngĩrũ classify category-inĩ rĩkũ rwĩmbo rwaku? Nĩ worship, nĩ praise, nĩ rũkorwo rwĩ worship. Tondũ njiguaga ta njĩtĩirwo ũndũ ũcio. Okay. Wow, that's good. Tucoke kĩhiko-inĩ kidogo. Na wakĩhika. Nĩjua hega challenge kerĩga kũmũkora. What happened? Rĩrĩa ndathi gĩkeno kĩa mũtumia wothe rĩ kana mũthuri wothe rĩrĩa mahikania nĩ mwana. Rĩrĩa ndathire ngĩruta rwĩmbo ndacoka nĩ ndathire ngĩkĩritũha na ngĩamba kwĩhitha hanini nĩkĩo rĩu itacokire rwĩmbo-inĩ wega. Na kwĩ January mwaka ũyũ Ngai nĩ andathimia na kana kairĩtu na ngĩkĩra Ngai nĩ wega no February 24 nĩkahurũkire. Yeah. What happened? Gwenda ũndarĩrie ũrĩa wandarĩirie kahora. Ũhoro wa ndwari yake kana ũhoro wa ndwari yake no njuge mwana ũcio ngĩkwĩra reke ngũhe rĩu gega story ũrĩa gwakĩhanaga. Mwana ũcio ndamũgĩire gwĩ tarĩki 20 January na ndakwĩra February 24 nĩho akuire. Mwana ũcio no njugire arĩ kĩheo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Kahinda kau kanini ndaikarĩte nake. No njĩrire Ngai nĩ wega nĩwe kĩhiko-inĩ ũngĩhika kana nĩ kogoka ga gĩkeno thĩinĩ wanyu mũrĩ erĩ na gatua mũci kĩndũ kĩngĩ nona umĩte ta rĩngĩ kũrĩa wauma ũgakora mwana nĩ akoe wa gĩkeno. Mwana ũcio ngĩmũgĩa nyonaga na gũka gũkua gwake reke rĩu ngũhe ũrĩa kwahanaga. Nĩ ndathire ngĩthima wa mĩeri 3 rĩu itarĩ ndĩramũgĩa na ngĩgĩkora nĩ kairĩtu na ngĩrwo ndĩna kana nona hau ndiagĩkĩmũgĩte. Na rĩrĩa ndacokire mũciĩ ũtukũ ũcio hasa gwĩ kĩroto kĩa ngorire na ngĩrota ngĩrwo nĩ mũndũ ũtigĩtie hanini ũkue. Rĩu nĩ nderagwo so Ngai nĩ wega nĩ aheire mũthuri ona ũmwendete nendete Ngai tondũ rũcinĩ ndokĩra ndamwĩra nĩ ahoire mũno na nĩ ngona pastor wakwa kuma gĩcagi etagwo pastor pastor ũcio no mena wa gĩcagi. Pastor gĩcagi nĩguo ũrĩa mũriganagĩra ngona ũguo ndatũmaga ta irio ũyũ ũteithio ũtũmaga na M-Pesa. Etagwo pastor wa Kĩgo nĩ ndĩmwendete mũno. Rĩu ũyũ nĩ mbara ũnyendete na ndwarigĩra rĩtwa rĩaku ndagandoithie mũno. Mũthenya ũcio nĩtwokĩrire tũkĩhoya nake ingĩnyitwo nĩ kaũndũ kana njigue ndirĩ sawa nĩwe hũragĩra na tũkahoya no ũcio gathira. Ndiũĩ kana nĩ mahoya make njĩtĩkĩtie no njĩtĩkagia ahoya nĩguo akorwo gwĩ sawa. So mũthenya ũcio nĩtwakĩhoire no ũcio gĩthira. Nĩkĩo nĩ harĩ bata gũkorwo na spiritual father tũrĩa hĩndĩ ũtangĩhota kũhoera maũndũ mamwe na we ahoya ũkaigua rĩu wagĩa na thayũ. Ũndũ ũcio nĩ wagĩa na thayũ. So hĩndĩ no ndarĩ down no nginya ingĩamũbatarire afu down ndũhotaga kwĩhoera we personally rĩu yambindire ndĩmũhũthĩre nĩ akĩhoire na ũcio gĩthira. After that ndiarotaga atĩ tarĩngĩ ngarota ũmũthĩ atĩ ngarota mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ gwaikaikaraga ndokire ngĩrota rĩngĩ mũthuri wakwa akĩnjĩra nĩndarĩkia gũgwakĩra na nyũmba ĩrĩa nyonagia nĩ amĩnyonagia. So twarĩ ta mũkĩra ũyũ nyũmba yarĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ no haha gatagatĩ harĩ na bridge. So anyitĩte guoko tũgĩkĩra nĩgetha tũthi tuone nyũmba ĩrĩa rĩ ndonire nyoka nene mũno rungu rwa maĩ nyoka yarĩ njirũ. So rĩu kĩu kĩarĩ kĩroto gĩa kerĩ ndokĩra ndoria pastor nĩ anjĩrire hena kĩndũ kĩega kĩo njigĩirwo no kĩrĩa ngũgerera nĩ njũĩ nĩ kĩritũ. So ũcio nĩ wathirire. Kĩroto gĩa gatatũ gĩgĩũka hĩndĩ ĩyo ndĩ mũritũ ndũkariganĩrwo hĩndĩ ĩyo ndĩ mũritũ gĩa gatatũ nĩ gĩokire ngĩona
twana twi makotonine no tuo twari tukuo ndi muritu ndukariganirwo twari makotonine ndaina beshte yakwa etagwo Tabitani ndirigana ngimira kiroto-ini Tabita cuthiai nie ndirenda kuona nona na rucini ndokira ndaira pastor njirie kiu ni gikuo tondu obvious ndari muritu tukihoera undu ucio naguo gituika wa guthira so ni twahoera macio mothe na matuika ma guthira muthenya umwe ningi ndokira kwari kiroko muthuri wakwa Kirisi ari wira ari kirugoya na ni ndari Nairobi de wiki ndari nyumba ndokirire kwari kindu thaa 5 cia kiroko na ndokira ukiuma kitchen uthite boru kwi handu ndaigite metha ya kauru yari hau ona muthi yo ndingikwira uria gwathire tondu hindi yo nda yakwa ni ananehete yakinyitie mieri 7 riu ni urona na ndaumite kitchen ngithogaga thimu riu ni ndamenyitete uguo ndingikwira niki kiahingire na ndingikwira gwathire atia tondu ekorire iguru ria metha yo ya kauru so ngimigwira nada igiatuka yothe kiu kiari ta gikuona ndi muritu ni nene metha ni ya kauru so ndahingire maitho ngui tondu wonire no wakigwa metha-ini teyo no gikuru gweterera ndahingire maitho ni undu wa Ngai ketuge ndokirire ndi sawa nderora ndonire ndiri muhutie no metha ni yakuire yothe igithira nona so yabidire njitake ateka ngimwira weherie indo icio na ikieheria ucio githira na ngihorera pastor still ni pastor nyendete muno ndirakugwetera hingo ciothe ingikorana na kaundu kana kindu kingire hinya niwe huragira tukahoya so tukihoya thabari yakwa na ndeyo yari sawa to no njire Ngai ni wega hatiri complication kwi andu manyitaga nda ukaigua ta ringi ni ugire ni ari na thina mwana ni ari na kaundu enda yakwa yari sawa thina no iroto icio kwi undu Ngai ageragia kunyonia hari communication ira migo no ndura understand urameigua yani kwina kaundu arageria gukuonia no ndurahota kunyita ungithikiriria nginya rwimbo rwakwa ru ndainire mostly rukoro kiariria tari kindu urarira waruinite mbere ya iu hindi mbere ya nyite nda nona no ni ta warathaga ni ta ndarathite kaundu kau ni ta ndonetio kuma tene tondu ungiruthikiriria ona no urigwo ukiruino hana tari kuhera muno urahera in fact na ria ndaruinire ndatumira mami munjiari anjuririe gathoni niki giatuma wine rwimbo tari rwa kurira nona no rwimbo ru rumite thiini wakwa so ndirakwira ni ta kindu ndonetio kuma gatene tugukinyite riu hau ha metha ni ndakigwa no cio ndahoya ndokire ndakuhiriria kugia mwana ni kwari na miario mingi obvious gutiaga ungindora uguo ona ndugamite demonini yes ndirarega koguo ni kwari ta ringi ndina arata ingi na ria ndakuhiriirie wiki ya mwisho nigetha mundu athi kugia mwana ndane ikurukaga so ni kuoneka inene hari ni tondu munini nona so andu ingi ni mokaga makanjira kana no book taringi thige kwa CS nona na kiu ni kindu ndatuire thuire tondu ungigwa mundu andu arengi mekagwo CS ti kwenda kwao na gutie mundu ungithi hau akienda ona ungiuria andu ingi aria mekitwo gutie mundu na wades kuri ruciaro ruru twina ruo kuri mara suggest ruga akira daitari ndu kahe mwana no mudenda CS ndenda kuigua ruo no ni hakwa ndatuite ndirenda yo nomo so ni ndatuire thibitari yari hakuhe thibitari yo ndathire tondu yari private yo yari theru wega uria ndakiendaga na ndenda guthi thibitari itari na theater nigetha prove andu ingi wrong na he maragia taringi makauga no thi CS nona ni andu ndenda u prove wrong ndimonie no njiare nomo so ona ngiuma nyumba ndatigire ndahoya Ngai na ngimwira ndakwira nie ndiraciara mwana wakwa nomo ndathi ku ni ndakinyire obvious ruo no nginya ngikigerera ruo rwakwa wikindo ndakinyire ndakwenda ndakinyire wikindo 5 cia kiroko to ni ndetwarire ni ruo gukira ndathi ngikora riu ndi hakuhi na ikibidi riu jeterero riu ndikimuge obvious no nginya ogerere karuo kau atikoragwo njire ngi no nginya okagerere yakinya thaa 7 cia muthenya ndakiritwo ni ruo ndakinyite andu ngambia kuona andu me maita meri ungiarorire mundu no kwi undu ndaririkanagia Ngai thiini wakwa na ngamwira ndui kwi andu hakinyaga ukahotwo ni ruo nginya ukenda guteaniria kirio kugite tondu na ndakinyite andu nginya ndaitaringira ngimwira iu kana no ngithi CS na kinjira
ndige kugweta undu ucio ti mwega na kugiko no ni ndironeka no njiare nomo ndirona bata wa guthi CS so ngikiyumia na ndigitanda-ini ni ndahoyaga ona ndina ruo na ngira Ngai mwana wakwa ndakwirire ngamugia nomo muthuri wakwa ni amakite muno onake hindi yo tondu akingira akora bado ndiri ruo-ini kiki nona akiuma ni endete Ngai muno agithia akihurira pastor ucio wakigo pastor ucio akwe mwega muno pastor tioi ngamu riana ki no Ngai aondeheire so makihoya nake na akimwira kirisi ngwire kaundu tiga kumaka by the inyanya tabe ni ukona mwana na uguo niguo Ngai ekire by the inyanya ngwire ni undu wa witikio tondu hindi ndakwetha mugwanja ndirahota kurora andu ndiramona me maita meri by the inyanya riria yakinyire ndirikana nginya ngithi gitanda-ini kiu ni kuoyo ndoirwo tondu ndiahotaga no ndakinyire hau ngirwo riu ni hindi riu ya kugia mwana kwira uguo taringi push nona mwana riu akiume ndingikwira kuria hinya waumire tondu ngithi hau ndakwenda ro andu maita ngona me maita meri no hau ndagire hinya ungi itangikwira kuria waumire ngwiciria ni witikio uria ndari naguo na ndatinda ngiririkania Ngai ndiuriri-ini ngamwira ndirenda guciara mwana wakwa nomo nona so hindi yo nirio Ngai ahingiirie undu wakwa ndatoria thu na nda prove andu ingi wrong tondu ndapushire in fact maita matatu tu na mwana akiuma no cio gigithira riu ndatoria na ngikira Ngai ni wega tondu riu nirio riari ihoya riakwa kuma tene kuma ria ndakimunyitire ni ekire wega na akihe kairitu kau niko ndaturite hoete na mwana uria ndagiire Baruthi kono amuonire life ari mwana ungi mwana ndahetwo muthaka biu otoria twatwire tuhoyaga tondu ngihoya maita maingi nderaga Ngai ukahe kana gathaka kana gakendwo ni Ngai ona andu no gwi kindu ndariganirwo taringi ndariganirwo kwira Ngai ukahe mwana wa gutura tondu ria ndamugeire nona Ngai ni ahingiria kirio giothe ndaugaga nderaga Ngai ukahe mwana nomo ukahe mwana muthaka aheti ucio wothe ndirenda no ndariganirwo kwira Ngai taringi uhe kana ga gutura na nikio wonire ria gwakinyire February yo ni gagikuire gaikarie ihinda rigana atia aikarire ihinda ria mweri niguo ndamwite January 20 February 24 nirio akuire February 24 wow niki gia koragire nginya umuthi ko confusing tondu mwana ucio ndari murwaru ndirenda muno kuhutiria uhoro wa rugano rwa mwana uyu ndirwarie rimwe runyume tondu actually kiu nikio kiratumite ngwite tondu maita maingi ungishea nduri ni ukweheraga utio tweka burden hindi yo riria da twakikinukire nake muci no ndakimugia na ngimuinukia muci so ni twagikarie nake kahinda kau gwiciria riu ni mara mwirore ni arahota kunyitithania ndiraruhia na ruihenya muno ndainukire nake muci na tugikara nake kahinda kau na ngera Ngai ni wega muno ni undu wa kahinda kau ndokiraga ngamuona ari gikeno giakwa ndiu yatwikite ta thi yakwa nona tondu hindi yo February 24 kwari Wednesday utuku hindi yo ndari wiki nyumba na twari nako na utuku ucio ni ndaigua kindu kiangiaga muno na ngaigua guoya ndandikirwo muiritu no muiritu ucio ndendaga oke akaruta wira wake akainuka so ari uria waguka akaruta wira wake agathi so niokire Wednesday yo akiruta wira wake wega kamakawa na akithie so muthenya ucio kuma ni ndagia mwana gwi kindu ndakoragwo ndendete ngima ya matumbe muno so muthenya ucio ndamwirire ndikumugweta ritwa ndamwirire umuthi ndugira ndeigwo kuria ngima ya matumbe so ugwika uguo ruga ngima ni ndenda kuria matumbe ni ngwirugira riria ngukongibatara kuria tondu ndingikirugania ni cigukiheha so hindi yo niguo ndekire no ndirakura kwari na kindu kiangiaga muno ndaigua kiguoya ndingihota gukwira kiari ta kigwi kindu kiangiaga ngaigua nyumba yo ndiri sawa ni no waigua guoya ni nginya ndathia ruguo riri kurora ka gwi sawa na undu ngukwira ni ndahetwo mwana muhoreri mwana wakwa ariraga either ni kuheha kana ni kuhuta no muthenya ucio ri mwana wakwa ndakwira ari muhoreri so aturaga toro maita maingi kari kahoreri muno no muthenya ucio ndakomaga atindire andorete ni andora muno nginya ngarigu kana gaka niki kareciria
ke wiki kandorete ndirakwa ndari wiki nyumba still ndina kiundu kiragia nona twinako ni andoraga muno na ngikimutwara bedroom tor kaingi no ati mureri ndimutwara bedroom ngiuga reke ndirugire matumbini gwakinya kindu thaa 2 ndenda kuria na ngima ndikirugiirwo kendirugire no ngiruga ni itumbi kuruga riko riria ndagika 3 no ni ndekiraga maguta kindu gikanjira thiurore shine getagwo shine thiucuthie shine ngathinga mucuthia ngacoka ngakore sawa ngekira itumbi ngathinga mucuthia in fact ndacurithia itumbi muthenya ucio ni undu wa gutinda gwi kiundu kiragia kiranjira thiu murore nona ria ndarikirie kuruga ndathire sitting room riu ngiikare ngiria no gwi kindu kianjirire to mwana wakwa ari muhoreri Evan ndingi ndagiaga no muthenya ucio gwi kindu kianjirire thiu mugire so ngithi ngimugira ngimunyita ndarire ndimunyitite na ndarangia muthenya ucio twaikarire nake fiu andorete hindi yo yari kindu thaa 2 na kindu naku na ntwakirire no cio gigithira na tugithi toro twakinya toro baba ni ahurire na akinjira hindi okuma ndimugire mwana ndenda kwaria nani maita maingi njira nengira mwana wakwa thimu so ngikimunegera ri video call ngimunegera makiaria na mwana wake ni amuonire hindi ni guthakaga yani onaga ikarita ukari na gikeno gaikagia tumaguru hau makimuona mamuonie na murata wake murata mari nake maruta wira nake no cio githira gwakinya nona ntwakoma riu kuma hindio ngikoma to ni makiaria na makirekia ndekwenda kumuona ucio ni wathirira tugikoma kindu thaa 3 mwana ni aririre na ngiukira mwana wakwa ndakwira eitharira ni kuhuta kana ni muhehu so ndokirire ngimuongithia na ngimucenjia na kama kawa agikoma jugaga ko mwana ucio ari murwaru ndangiongire to ongire wega na akirekia na agikoma so niongire na akirekia na agikoma na tugikoma ithui no hindi yo ndirakwira riria aririre eke ngucokie thutha riria aririre ngimucenjia gwi kindu kianjirie ndimwikire white ngimwikira white ndamucenjia bedroom ndarite pink thaa 3 no igwa ni tugukomete thaa 3 kiundu gikinjira cenjia ikira white endona kuhana uru kiuga areke njenjie gukihana white ndakwa mwana ndamwikira white bedroom ndacenjia hana white mwana ucio athire ugo tuma nake thaa 6 ngiukira ndahetwo toro rio hana wa gikuo ni hindio ndahetwo toro yani mundu wa wira okire amenyerete guka 6 nake oritwo ni toro kuria ari utwikaga gikuo giko gikihithe ugo ucendukaga ugo gakorwo ni ahora kana gakoma makirio gakorwo ni ahorire ugo niguo kwari muruti wa wira ni endete mwana wakwa pio ira itangiuka ya kuhenania tondu hingo ciothe angiakinyie ba kunjuria horo wake so ego wake ni uria mwendete na ari muhoi muno ni orirwo ni toro kindu thaa 3 nake oritwo thaa 3 kuri gwake na riu akigieka muno amenyerete guka 6 no tondu orirwo ni toro tene okire 5 agioka akinya ageririe kugutha ria hinguraga nginya agikinya ndo eci akaiguire yani we akihura nginya thimu no urigwo ria itameigua tondu yari harungu wa piro ndiahota kumeigua ndari toro rio hana gikuo na immediately ria gwakinyire 6 nirio ndeiguire menyerete ndamenyerete hingo ciothe ingiokirire ndokiraga ngamba kurora mwana wakwa iyo iko kawaida weciario thekicoka riu ngathi na mbere na maundu makwa so ndokiraga ngamba kurora mwana wakwa ngathi kumuhingurira muthenya ucio ndiokirire ngirora mwana nona ndeigua toro-ini yani ndieiguaga ngithi ngimuhingurira wa ndiarorire mwana ngithi ngimuhingurira na ndahingurira ni anjuririe Shine kakwaji tondu hingo ciothe akinya akenda gukoya uwe si mwana ari toro kuguo uma athi guhingura ndathi kuhingura niguo nde wiki nyumba so ria ndamuhingurire ni anjuririe uhoro wa mwana na ngimwira ai na sijasikia mtoto kuma thaa 3 cia utuku teke thinde karore so ndathia kumuoya ndimutwarire to ni endete mwana wakwa we gukinya hau ndakwa ndaugire bu ona itari ndiramuhutia gucokia thutha hanini kamwira mwana ucio akue uguo ndimukore thiku 2 nigetha akue gwi kindu twikarite nake nyumba ngimuongithia nde wiki gwi kindu kianjaragiria gikanjira yangikua andu mangiuga atia andu mangika nona gwi kindu kiageragia kunjariria no wanda ndirakuhe story ya kuma rwimbo haria ndaruinire ngageria kunyitithania ngona gwi kindu kiaragia na ndiahota kunyita to nona nginya thiku 2 nigetha akue
gwĩ kĩndũ kĩanjarageria ndĩ wiki gũtirĩ mũciari ũrĩ wendera mwana wake ũguo no niĩ ndĩmũnyitĩte gwĩ kĩndũ kĩageragia kũnjarĩria gĩkanjĩra yangĩkua ngageria kuga cindo no tũrĩ onako rĩu ngauga ta ruo rwa mũciari ngauga ndingĩenda kuona mwana wakwa akĩgerera maũndũ ta macio ngageria kuga cindo ngageria kũhoya kĩũndũ kĩu gĩgacoka na force igakũria yangĩkua andũ mangĩka atĩa andũ mangiuga atĩa so rĩrĩa ndakorire nĩ mũkuũ ndakwĩra ndaugire mbu mbere ya ndĩmũhutĩtie ona gwĩ kĩndũ kĩanjĩrire ndarĩ ho itamũhutĩtie o kũmũrora ũguo ũrĩa akomete na ndũrĩ wona drama ũkomete na mũndũ thaa thita wega 6 kinya ndarĩ ho na muma nake so nĩ ndamakire ndaugire mbu ndekire vituko ciothe in fact na ndiarĩ na nguo hĩndĩ ĩyo ndaumire ũguo ta mũgũrũki na mwana ndakĩrire icio bara mũitu wa wĩra ageragia gũbuata akĩnjĩtaga na ndakinya thibitarĩ no menya niĩ kĩrĩa ndeciragia to ndarĩ young mother yani ndiarerete mwana hĩndĩ ĩngĩ ndakinyire njũrĩtie ndagĩtarĩ niĩ nĩ ningĩkorwo ndakomera mwana tondũ ũguo nĩguo ndamũririe so nĩ ta kĩndũ kĩanjĩraga nginya hakiri-inĩ ndarĩ ho o rĩ no igua kĩũria kĩrĩa ndaria niĩ nĩ ingĩkorwo ndakomera mwana akĩmũrora akĩnjĩra mwana ũyũ ti mũkomere mwana ũyũ ti mũhutie yani nginya ngĩrigwo no akĩnjĩra reke ndĩmũrore obvious nĩ ambire kũnyingata nja to thibitarĩ ona nĩyo ndagĩrĩire mwana anyingatire nja atigwo na mwana nĩ akĩmũrorire na agĩkora mwana ndakĩrĩ ho agĩũka akĩnyinainĩria mũtwe nĩ acemanirie na kĩrĩa acemanirie nakĩo tondũ ndambire kũmũnyua hĩngĩrĩ ndagĩtarĩ ũndũ nĩ wanjĩra ndamũhũrire tondũ gwĩ kĩndũ kĩanjĩra ndarĩ ho no menya wĩta mũndũ nĩ ndareganaga na ũndũ ũcio ngona ca so rĩrĩa okire gũconfirm na kũnjĩra ndarĩ ho ambire gũcemania na hĩngĩrĩ to na mũirĩtu wa wĩra nĩ ahoete mũno mũirĩtu ũcio wa wĩra nĩ njũĩ nĩ endete mwana wakwa na nĩ ndĩmwendete mũno harĩa arĩ na tũgĩkĩrwo mwana ndakĩrĩ ho so wĩ wiki uma wĩ wiki nyũmba no nĩ ũgũtarĩria karũgano tondũ rĩo ona gwakinyire hĩndĩ ĩyo niĩ ndonire kĩhiko gũthira tondũ obvious wĩ wiki nyũmba ũkwĩra baba nĩ arahũrĩte na makaria nake ũkũmwĩra atĩa mwana ndarĩ ho kĩgeranio kĩritũ tondũ wĩ wiki rĩ mũthuri ũyũ no akwĩre ũretereire thiĩ ona hangĩga understanding nĩ haritũ mũno so ndarĩ na kahinda karitũ niĩ ona ngĩrĩra ndiarĩraga atĩ nĩ ũndũ wa tarĩngĩ ruo rwa mwana rũtia ngũthĩte hĩndĩ ĩyo kĩrĩa ndarĩraga nĩkĩo ndietĩkĩrĩte ũndũ ũcio arabu nĩ ndarĩra nĩ kũmaka ngarigwo ngwĩra atĩa baba ngwĩra andũ atĩa o ũrĩa ndeyũragia rĩrĩa thikũ igĩrĩ kamũira kwĩ kĩndũ gĩkanjũri angĩkua andũ mangiuga atĩa rĩu ũguo nĩguo ndeyũragia ndĩ wiki so nĩ ndahũrĩire baba wao na ngĩmwĩra ũrĩa kũhana hĩndĩ ĩyo ndwarire mwana ndakwĩra mũndũ wa wĩra aingĩrĩte 5 no ndahingũrire 6 so kwarĩ around 6 something hau hĩndĩ ĩyo ndĩ thibitarĩ ngĩmũhũrĩra makiuma kĩrũgũya na arata ake acio marutaga wĩra nao magĩũka around thaa 4 nĩ akinyĩte Nairobi kũu thibitarĩ ndarĩ na tũgĩkora mwana ndakĩrĩ ho thĩna ona ndwarĩ hau thĩna warĩ atĩ nĩ twathirio no nginya ũheo marũa nĩgetha mwĩtĩkĩrio gũthiĩ kwa borithi kĩkĩ nĩgetha mwĩtĩkĩrio gũthiĩ obvious nĩ ndĩraelewa nĩ wĩra wao tarĩngĩ makĩrutaga no ndarĩ na ihinda iritũ hĩndĩ ĩyo barothi tondũ ũracirithio in fact ndarĩ njĩkĩrwo thĩinĩ tondũ nĩ ũgũtarĩria uge mwana akuire nĩkĩ mwana ararĩ sawa mwana okwo arĩ mũrwaru abatiĩ kũmũtwara thibitarĩ so ni ndageragia kũmera ndarĩ mũrwaru mwana tũrarĩ nake so gũtirĩ mũndũ ũngĩanyitire gũtirĩ mũndũ waerewaga ũrĩa ndĩrauga nĩ harĩ haritũ hakinya handũ andũ ũrandi magatiga gũgũ trust gũtirĩ mũndũ wa nĩ trustaga nĩ mahĩndĩ ĩyo tondũ obvious o mũndũ wothe nĩ makirĩte rĩu ndĩkĩmahende na hau nĩho mũndũ amenya mwana ti wake nĩ wa thirikari ũguo nĩguo ndamenyire hĩndĩ ĩyo ndona atarĩ wakwa hĩndĩ ĩyo ndarĩ na ihinda iritũ hĩndĩ ĩyo to ũrerwo ũguo atĩ no wĩkĩrwo cell nyondo cihũire iria wĩna ruo rwa gũtigwo nĩ mwana waku yani ndĩrageria gwĩka mathabu kwĩ handũ hakinyire ngĩikia guoko ĩkai ũrĩa rĩu mũrenda na Ngai nĩ mwega to ngwĩraga niĩ nditigaga Ngai harĩa hothe ndĩrathiĩ nĩ ndeigire na ngĩthi kando na ngĩra Ngai we nĩwe ũrĩa kũrathire to niĩ ona nĩ ndiarĩ na anja ndingĩahotire gũcokia uma toro kũguo ndũngĩtarĩria ndingĩahotire nginya kũmera ndiarĩ na anja ndiarĩ na kĩ so Ngai nĩ athakire take hĩndĩ ĩyo reke njuge ũguo na ũcio gĩgĩthira na tũkiuma kũu na magĩgĩtĩkĩra finally nĩ metĩkĩrire magĩtũrekereria so nĩ ndaumire na ngĩthi ngenagĩra arata akwa mũno tondũ hĩndĩ ĩyo mwana wakwa kuo nĩ mokire na njĩra nginya iterĩgĩrĩire
so nä mokire na makindeithia muno hindi yo no riu kiria kinduraga barothi niki rita kwä mä ario yaragio tondå ngwä mwana gä tå mi gä ake gä a gå kwetia menyekire nginya må na nderwo mwana eko postmortem ndä na right ya kå rega to ndarä na ruo rwa må cendia nda mwana wakwa thä njwo handå staki reke ikare å guo hana so rita nä mokire na makiaria na no menya obvious na rĩrĩa mwana akua nĩrĩo itũmi ciũkaga na andũ makona nja hĩndĩ ĩyo ũndũ wekĩka ũndũ matangĩrakwĩrire mbere hĩndĩ ĩyo akua rĩu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na anja ciake cia gũka kũnjĩra mwana ararĩ ũũ kũu ũrarĩ nderirwo maũndũ maingĩ na hĩndĩ ĩyo no menya ndĩna stress ya mwana nĩ hĩndĩ warĩkia kũmũthika rĩu nĩ hĩndĩ ndagĩcoka nĩ twakĩmũthikire na tũkĩrĩkia ndacoka o mũndũ nĩ arakwĩra itũmi mũthuri oigaga atĩa hĩndĩ ĩyo no kinya agĩtĩkĩria ũrĩa kũhana tondũ nĩ akuire no nake nĩ aratarwo nĩ aratake nĩ arerwo oke akinyire nĩkĩ kĩu kĩoragire mwana hĩndĩ ĩyo tondũ aroka gũkinyĩra wĩna ruo onawe ndũrĩ na anja cia gũcokia so in short kĩrĩa ndĩrageria kuga nĩ ũrĩa tarĩngĩ arata tarĩngĩ maririe nĩ mandeithirie mũno ndiregaga no kwĩ ũrĩa mathire makĩaria na hĩndĩ ĩyo nona ndaĩ na maũndũ maingĩ mendaga gũtua nĩkĩ kĩoraga mwana in short reke njuge mendaga gũtua nini tondũ no nĩ twakĩrĩ na mwana nyũmba kana ikorwo tarĩngĩ okorwo ti ũguo nĩ mageragia kũnja tarĩngĩ kwĩna mĩthingi mĩũru kũu ndagĩkoragwo na ndirakĩrega no rĩu rĩ mũndũ nĩ akwĩra rĩa mwana akuire nĩkĩ atangĩakwĩrĩte mbere maũndũ mamwe nĩ mandura na hĩndĩ ĩyo yatũmĩte nduĩke rude in fact gũtirĩ mũndũ wanjaragĩria ngaria wega niĩ ona no ndĩmerire nĩ sorry tondũ andũ arĩa ndanaruma ingĩgoka kũ healing process ĩyo ĩrarĩ nditũ mũno harĩ niĩ ndarumirie andũ aingĩ mũno o mũndũ anjarĩria ndionaga mũndũ ndona itabatiĩ thĩ ndonaga itetĩkĩrĩkĩte tondũ ndakora nginya mũirĩtu twagĩanĩire mwana ngamũria we nĩkĩ wekire niĩ itekire ndonaga itabatiĩ so mũndũ wothe angĩanjarĩirie nĩ kũrumana ndarumanaga na ndioĩ nginya kuohera ndioĩ nginya kũnyita mũndũ wega hĩndĩ ĩyo nona ndaturagwo nĩ ũguo tarĩngĩ andũ mararia nona mũndũ nĩ arakwĩra ũũ nĩ ũraigua kuma na gũkũ wathikĩrĩria mothe na wĩna maku ũkaigua to kũrũga mũtwe yambindire nginya rĩu nyambe thame kũrĩa ndaikaraga ndĩhe space nyambe njeherere andũ rĩu nyambe ndĩhe space niĩ hone afu ngwĩre kaũndũ kangĩ barothi ũhoro wa mwana ndũhithaga mũndũ hĩndĩ ĩyo ndĩrakwa andũ ahitire hana ata itetĩkirie mwana nĩ akuire no rĩrĩa twathikire mwana na ũhoro ũgĩthira nyona rĩu tarĩrĩ ũndũ ũcio ũcokaga kũngũtha ndĩ wiki ndwahitire hĩndĩ ĩyo no rĩu thaa ici nĩ ũhotaga kũhitĩrĩra ndĩrokĩra ngakora ndirĩ na mwana wakwa ndokĩraga ngagakora kandorete ngakora ndirĩ nake andũ nĩ magũthikithirie no cio ũgĩthira no riu haha wĩ wiki ruo nĩ rwaku wĩ wiki arabu mũtumia no ũngĩhota gũtarĩria karuo kau igua ndaikarĩte na ndeo mĩeri 9 ngĩũka kũmũciara acokia njĩke ũguo ndaigua itabati in fact ndatũire ndetagia Ngai na hingo ciothe ndatetagia Ngai ndaikara nyũmba ngoria nĩkĩ gĩatũma no mwana wakwa wonwo nĩ ndendete mwana wakwa mũno pole rĩu ũcio no wagĩthirire na ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ na bata rĩ nĩ mũthuri kũrũgama nawe tondũ pole pole sana koguo ũcio no wagĩthirire na rĩmwe nĩ wega kwĩitũrũra tondũ ũndũ ũcio tũirio kũrĩagĩra na thĩinĩ na ũtawaria ndũngĩkuma na tondũ mũthuri nĩ arũgama in fact family nĩ yakona mũthuri ko nĩ abuatĩrio ũrĩa arata maramwĩra rĩ hau nĩho hangĩarĩ thĩna o hau arũgamire nawe rĩ tondũ nĩma nĩ mũtiganaga na mũndũ ũkaigua hwainĩ ndarĩ ho na gũtirĩ ũndũ ekire ningĩ nĩ kũgwa gũire no nyita koguo ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ Ngai nowe ũngĩhota gũtarĩria na tondũ ndarĩũrio nĩ atĩa kũrathire rĩ ĩtondũ uma mũgũnda wake akĩgetha rĩu rĩ ndũngĩmũria ũragethire kau nĩkĩ na gatiraĩ na mahĩtia ona kenda o kĩndũ kĩega still koguo kĩa bata nĩ atĩ mũthuri nĩ arũgamire nawe na agĩgĩtĩkĩra ũrĩa gwathire nĩgetha tondũ ciana nĩ Ngai ũheanaga tiguo so kuma hau mũgĩthiĩ mũkĩhurukia mwana na macio magĩthira na rĩu ũrĩa ingĩenda kuga ndathomire kĩrĩa ndathomire no harĩa ũtangiuga kaba ũguo oirwo ndũngĩruta kiugo ta kĩu tondũ obviously nĩ ndĩmũmicaga nginya thaa ici
no kwĩ maũndũ maingĩ mũno thomete kwĩ andũ eciragia nĩ aratakua hakuhĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo wahotire kũmenya ũkoragwo na andũ mũthemba ũrĩkũ nĩ maigana maririe ndũĩ rĩrĩa ũtacemanĩtie na andũ ndũngĩhota gũkũrana andũ nĩa hĩndĩ ĩyo nĩyo ndahotire kũmenya na ngĩmenya ithe njikaraga na andũ so nĩ bindaga rĩmwe wĩyeherie handũ nĩkĩo ndakwenda ndoire space nĩ nyambe ndĩikarie njikare ndĩ wiki ndĩthuthurie ndĩ wiki ndĩikarie ndĩ wiki arabu niona nĩ ta ndarĩ na mahĩtia ngũire nikio itendaga kwaria mũno ũhoro nginya ũcio wa mwana ta rĩngĩ ona gĩkuũ gĩake ndarĩ mũirĩtu ũrĩa wendete Ngai mũno itanoka kũhika ndarĩ mũndũ ũrĩa ũngĩanyitire microphone harĩa mbere nyinithie worship ũru mũno no kuma ndahika ndatigire kanitha na ngĩmeraga atiwe wa mbere kũigua kiugo nĩ njiguĩte irĩtu ingĩ makiuga ũguo ndiga muona muthuri tarĩ twika Ngai yaku rĩu muona ta wakinya tarĩ solution yone tiwe wa mbere kũigua kiugo ũguo njiguĩte irĩtu ingĩ makiuga ũguo atĩ niĩ ndahika nĩguo ndambire kwamba gũtigana kanitha kidogo tikika mutigana mambo concentrate na muciĩ mũcoka mũrĩcoka no ũkariganĩrwo na ndĩciragia nĩ taguo tondũ no ũkore mũndũ arahoya Ngai amũhe mũthuri kana amũhe mũtumia waheo kamba kũrelax no wonia kĩrĩa wenda okamba kũmũrekia kidogo na nema niĩ ndambire gũtigana na kanitha na ngĩmeraga biũ ndakwĩra ndaruta rwĩmbo rũu nĩ ndabatie gũthiĩ na mbere na nyĩmbo tondũ yakwa ndĩarĩ na complication ndingĩahenanirie njuge so ndabatie gũthiĩ na mbere no kwĩkĩ gwatio ndegwatagia guga ndĩ mũritũ in fact ona tuge tawe tutinambia gũbanga thaa ici tugacemania ndatũire rĩmwe ndegaga mũno nginya gũka ta rĩngĩ macio interview no tumĩbangĩte kahinda nginya rĩu ngĩra my cousin rĩu rĩ inyuĩ rĩrĩa mũgebanga nĩ mũkanjĩra ndatũire ũguo nĩ reke njuge gũtirĩ kĩndũ ndendaga na ngwĩciria Ngai onire kiu wona no mĩa kwĩra ona Ngai no akota rĩngĩ nĩ wa wĩru nĩ akoe wa wĩru mwana okiria gĩtake part yake na tarũ na menye horo wa Ngai nĩ bande no we mwana oneka nĩ ũkũmũhe attention kana nĩ ũcoka harĩa weherire noguo nĩguo wakaga na ndũngĩcenjia mũrutĩre wake wa wĩra so hĩndĩ ĩyo niĩ nyonaga tarĩ nĩ ndehirie rĩmwe nĩ ndĩcukaga mũno tondũ rĩrĩa ndaregire kanitha na ngĩrega kũruta nyĩmbo kĩheo ndĩnakĩo na ndaregire gũthiĩ na mbere na nyĩmbo tondũ twakinyĩte handũ barũthi tũtiagaga onake nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkaigua nĩ ta wakinya mwana wĩnake mũthuri wĩnake wĩna kĩhiko kĩega ndũragambia mũraikara wega ũkariganĩrwo no ũcio ũkũhete so nyonaga ta Ngai onire ũcio woya part yakwa nĩ mwana woete ithenya rĩake tondũ mwana ũcio hanĩte kĩndũ gĩothe harĩ ni reke ngũire tondũ ingĩerirwo nyine ndegwatagia mwana nderwo thita rĩngĩ handũ interview ndiregwatia ndĩ mũritũ kĩndũ gĩothe ndegwatagia ndĩ mũritũ niĩ kwa janjiri ndeke wambe heo mwana ndegwatagia kĩndũ gĩothe ndĩ mũritũ ndegwatagia na ihu rĩu na nyona tarĩ Ngai wa kĩrakarire mũico kiu kwĩra gĩboko kĩa Ngai gĩtiana gĩa kawaida nyona ta kĩarĩ gĩboko somehow tondũ tarĩko warĩ kanitha-inĩ rĩ spiritual battles nĩũngĩacimenyaga mwana ũcio na no korwo na andũ adedicatire most likely no wana koguo rĩ he maũndũ maingĩ mũno marengekire rĩu Ngai endire gũkuonia no niĩ Ngai ona wĩna mwana ona ngũhete irio icio no niĩ Ngai na ngũcio no wa challenge andũ aingĩ tondũ andũ aingĩ meciragia wa achieve kĩrĩa ũrendaga that is end of everything na nĩguo so ndakwa yahana tarĩ gĩboko tondũ rĩrĩa mwana akuire akua hatarĩ gĩtũmi akua ndauma mũrwaru mwana wakwa ndamwendete either tamũroraga hingo ciothe gũkĩra nĩ mũhiũ nĩkĩ so akuire nginya mũthĩ ũkorwo confusing nginya mũthĩ ndingĩkwĩra gĩtũmi kĩa mwana wakwa gũkua nyonaga tarĩ Ngai wendire kwamba kũmũnjehereria tondũ ngwĩre mũtumia ogĩte mwana ona atigĩte mwana bedroom ta rĩngĩ handũ hangĩ mwana arĩre ndimenyaga tũiguana kĩ tondũ niĩ ndaiguaga no mũthenya ũcio nĩ ndigagwo gĩkuũ kĩahanaga atĩ nginya kũrĩra hanini na mwenake hau na twĩnake hau ndarĩrire onda kũnjĩra gĩkuũ ti kĩndũ gĩa itherũ mũndũ ndangĩkua ũguo so ndonire tarĩ Ngai wĩkĩrwo toro njoke njĩkĩrwo toro wahana wa gĩkuũ yani surely nĩ ta ndarĩ ona nĩ mũkuũ no rĩmwe nĩ ndĩraga mũno tondũ ndĩ mũndũ wa thĩ so no nginya ngecokia ndathi nyũmba no nginya ndĩcokie tondũ ta rĩngĩ nĩ ũkorwo airĩtu mwagĩanĩire na ciana ndĩ mũndũ nĩ ngũrĩra no ndathi nja rĩmwe nĩ ndĩhea hinya ngauga toko niĩ nĩ ndarĩ njoyo tondũ naigua kwĩ hĩndĩ nĩ ngeretie kũgwa nginya na metha ya kaurũ ndĩ mũritũ
geria wicirie kiroto kiria na iroto iria ndanarota hingo ciothe kwi undu Ngai ageragia kunjariria no tondu ndiari wega-ini wake ri ndingiahotire kunyita ni ati ageragia kuga so nginya mwana agioka gukua ndakwira thiku 2 before gwi kindu kianjaragiria iko ndari kanitha ni ingiahotete kumenya niki giki na taringi ngahota kuhoera na taringi ona ndangiakuire so ni njigua rimwe taringi ndimuhote muno afu nyona ata itahetwo mwana wa kawaida nyona ata ndahetwo muraika tondu thibitari yo nginya ndaciarire yari njeru arafu area yo ndaikaraga andu aingi muno matiiguanaga na ni ndari murata wa tandu othe ona acio mataiguanaga muthenya uria ndageire mwana wakwa thibitari tondu yakiri hakuhi andu aingi ni mokire ni gikeno thibitari na makiaraniria aringi mataranagiria nyona atari mission ciake atumitwo thi ni ndira muno ngacoka ngera Ngai ni wega oho ngera Ngai ni wega ni wega atumitwo iguithania andu ngera Ngai ni wega no aheire kanya kau gukuire muraika tondu obvious ona thaa ici hari akari ni njui ni kamuraika ni ndira muno ngacoka ngauga ni wega ni waheire kanya kau gukuire muraika na riria ndamugeire anyitithanirie andu aingi ndakwira iyo yari mission ya mbere mwana ucio ndamwire thibitari yahanaga white yani kwari kweru rumu iria ndagirire kwari mission ciake ahinga gitangiamenyire mwana ucio ria twainukire nake tiga niwe ona gikuo giake ndingiacokire kanitha tondu ngwire riria akuire nirio ndathire kanitha akua ndacokire kanitha by force by fire riu ngienda kumenya Ngai makiria kwenda kwinyihia kuhera kiria ungiko wikite hindi oniro ndendire kumenya Ngai nona mission yake yari yo ningi no ukota ringi ku ndaikaraga gutiakiri na muthingi mwega obvious guikara mataoni-ini ni guko mundu ndamenya maundu maingi ni ndakiragwo toko gutiakiri kwega na tiga ni mwana ucio ingituire kuona ni ningi akuire so mission ciake ni ahingirie we na akiambata na ikuo giake ngwire ona ikwenda kwira ndacenjirie thita ngiara white na ngimucenjia ngimwikira white athire ta muraika so no njugire ndahetwo kana kamuraika somehow wow ni horo munene na gukihoka riu waritio guo no igwa ngoro ya hutha maita maingi tabarira ici tucireha nigetha andu mahiro ona hari mundu hiu guteithia ona akigwe ne rafatara guka kuiturura nigetha ngoro yake hiro na ngwehoka riu maundu macio ni meguthi makwehereire no getungatire Ngai mundu witu tondu waigua horo ucio ni muritu wehereire Ngai ni muritu nginya na namenya he ndio thia gwita Ngai ukariguma tutire Ngai tutirega kwaria nake ri ngumwambia ha koguo ni wega kwaragia nake kaingi ma na horo ucio ni mwega riu ri above all ngatho nyingi ni undu wa gwitikira guka tondu ntukigera ngiti ihinda inene na gamurari amenye we my cousin oiketio na my cousin as well na koguo ni ndaigua ari wega uke wiiturure nigetha undu ucio uhone na still nigetha tugerie ona gukirora kiheo giki giaku kia wini nduge bora kuiga uritagwo atia Niguanitha mathi haria YouTube masearch nimekuruona na please masubscribe ndikane wakumera nimekwitikira Tashe Chris ndio producer ni kwetha na apin haria comment section gatha mundu no aingire hau a subscribe ndio rutagwo Niguanitha very good na ona ithu ni tuyaga video turambiri kuya video koguo ndame na nyimbo ingi na nyimbo ingi no kinya ndute wira wa Ngai tutigutura turiraga tuguthi na mbere no ko icio ingi ni ithu tugishoot koguo above all Ngai ni mwehokeku na ningi ni akuhete ministry nene uguo no nginya umukuhererie amweherera riu ndakikuya rucamio yari kuringa ugacoka utari mwire ngacoka ringi koguo ndike na magazine ukahaha thutha nigetha andu makuone kuja hapa nyuma tukiro hau kuja yani kama hau no ikari uguo kuito gutire mundu mukuhe by the way riu jero mai kazi ucio no muthuri wake na ngwiciria ndimenya photographer ito mothe ndariku mugahoro kabisa nigetha nikiririkano na thank you by the way ni tondu ungiagire kurugama nake hindi yo ndigwiciria kwi mundu ungiarugamire nake tiga we koguo ni wekire wega muno makiria ndiwe kana tungiahoro kabisa nigetha
kana nduke hura oca tuli uri araine kari atia good nduhure kabisa hau cigamba mothe photographer ndakoragwo kuo tutigukia kuhurwo mbica tu photographer ndariko hora ikarite yo good wow koguo thank you so much ucio niwe muthuri wa kana cousin my cousin ore kitie muiritu uyu kana mutumia uyu na ningu mwende no wega na keheo nitogegeria haria Ngai agutohotithia but above all ekumuhekana kangi twanena tuingi na ekurehe tuingi kwanja mugita tutandatu back to back kana mugie 12 tulia twa mathaa of 12 Chris shoka Chris andu ne makuwe tu no waragia tu live wanda uthiru ati andu matikuwe ono Chris ure ndimwiraga na engineer urona haru kamuhuthie is a contractor by profession na ni acangagira maita maingi muno ndio eka nikagia kanyamo ngio turacangiria online ri either Chris ni acangagira muno koguo thank you so much ni tondu ono ko ndurakinyite guku riu no wakinya at least na no ukageithia andu muno maigoro ni ageithia andu murega eroria Barũthi wa Thayũ TV ndakena muno ni gukinya guku umuthi ndakena muno ni gukinya guku umuthi Barũthi ni cousin yakwa na ni angenagia muno ni my motivations ni motivateaga muno in terms of kimuturire na ni supportaga muno so ona kengiga muthina bena go subscribe kwa Barũthi wa Thayũ TV na Tashi Chris mu support nini fio na Ngai amurathime ithu tutire ciugo nyingi all right ucio ni engineer kana contractor aka manyumba na ne mucori wa manyumba kuweko no wende gucorerwo nyumba ni ukwaraniria na ni kuhera namba yaku ya thimu of course we moini koguo ndungi avoid hera namba yaku ya thimu namba yaku ya thimu ni 0795 55 3677 cokera ringi 0795 55 3677 good thank you muno makiria Tashi Chris na Ngai atheremie kiheo giki giaku na Ngai akimuhe wendo na thayo kihiko-ini Kenya thank you so much asante so mureri wa Barũthi wa Thayũ TV ucio ni Tashi Chris ni muini wa nyimbo cia kugoca wa theru niwe tuma nake haha na wakigo kuria tumia ingi magereire rugano taru andu makaga ku understand no nake Ngai ni rugamaga na mundu agaku understand to nioi niwe weka uguo na niwe gitumigia gwika uguo ringi na ringi wendo ngihota gutariria thirikari no yage ku understand ikuohe tondu irarigwo nikio tarahota gutariria mundu mamwe ni Ngai ndungihota ku understand ngirikiria nguririkanie ni njira ikirio kura ni nominated to thiini wa Mũrũri Gospel Awards thiini wa category retwo Best Digital Personality of the Year ungenda kunjikiria kura nduike muhotani kugugerekiria Barũthi wa Thayũ kura ukuhinya star uguthie thimu-ini yaku haria hakuhoro hinya star 483 star 483 star 733 hash star 483 star 733 hash wetio kodi wekire 702 301 nigetha ukorwo ri ujikeiria kura nduike muhotani wa category no ya Best Digital Personality of the Year thengio ni kunjindorera tondu kiu nikio gitumite nominate otherwise kwa mutijinduragira ndingihota ko nominate Ngai witũ mũrathime muno muno makiria na nĩ njũne tũgũtuĩka hotani na ndatuĩka mũhotani na inyuĩ nĩ mwahotana may God bless you so much ngĩrĩkĩrĩria ngũririkanie wega atĩ no tũrahũra mbica na twĩna ofa ĩrathiĩ na mbere as we speak ofa ĩyo tũrarĩhia ciringi 1,800 harĩ mbica 10 handũ hore tũrĩhagia 3,000 ofa ĩno ĩrathiĩ kuma Monday ya tarĩki 23 nginyagia tarĩki 29 mweri wa Mei ofa ya mbica 10 1,800 tũrĩhagia 3,000 mbica 10 na family shoot of course nĩ 3,000 makeup nĩ tũheanĩte ofa 2,200 handũ ha ciringi 2,000 ũngĩenda gwĩka photo mount kana wĩkĩrĩrwo frame mbica yaku tuko live stream ira igongona rĩaku tukuere video kana tuhure mbica
nituheanite ofa indo icio ciothe. Ungihura namba eno ni ugutaririo 0718 4433 0718 4433. Hena mugunda ndiraruguririe haria Ngorifa ti munene urari broti 11 na itigarite broti mugwanja na riria ndiranereire ndireciria riu no ngaitigarite kindu broti 4 koguo ugienda broti cia in fact ni ndagika between 20 to 30 minutes kuma Thika town ugereire Thika Garissa highway handu hetagwo Ngorifa ukuingira 5 or 600 meters haria mugunda uri koguo we mugunda ni urona bara na ni highway no ya Thika guthie Garissa na ni ndagika between 20 to 30 minutes depending na speed yaku ya gari. Ni handu hega muno muno. Hena mundu mashuhuri muno muwi wakite neighbor nyombe yo kuona tukionania hau koguo nduke tuike neighbor tiredia gono ukigura cash ni milioni 1 na ukigura na ukigura cash ni 900 ukigura na installment shilingi milioni 1 deposit no yirire 350 icio inguri hena mieri 3 ugenda kuriha cash ukokionokia shilingi 1,100 thogoro ucio ni inclusive of title deed. Mugunda uyu ni size ya 40 by 80 ni uyu ni Kiambu guku kuruku gwe Kiambu koguo ithimi nyingi ko 40 by 80 40 by 60 no ni handu hega muno ni kundu green no urime no wake no wiki ule wothe ukwenda wani ukuona video ni rakuone ni kundu green ishwega na ungikenda gugikioya kia kimwe gatagate ga icio itigarite 4 kana 5 ri ndore 0798 008 008 0798 008 ni namba yako kwa WhatsApp goikiria mafu orocio thire. God bless you. Nugo tuirorera na gututhikiria tigiria no wa subscribe na ugiethe Tashe Chris wa subscribe channel yake awirorere kana awirorere rwimbo rwake ruri ekirite hau rumwe ni junior kurehe ingi nyingi. So thank you so much and God bless you. Ugenda kurumiria rugano rwa James Mwangi uria wekorire nyumba ya Apostle etitwo na aratake ugenda kumenya kiria makorire kuo na uria maundu macokire magithie rugano rwake haha hinya haha na ugenda go subscribe nigetha wone story iria ingi tukureheire hinya haha nigetha subscribe.